mũndũ ũyũ rĩ maũndũ make matiarĩ straight ũguo nĩendaga nĩanyendaga reke njuge ũguo although to niĩ wiki nĩendaga ũrĩa secretary ũcio wathiaga leave no rĩu rĩ secretary ũcio rĩ akĩmuonia ndaramwenda rĩu naniĩ nĩndoka nĩona kairĩtu kanini haha akĩona gaka rĩ How old were you? I was 24 years. 24 years. Yes. Ni haya. Ni urauga ni akwendaga. Ni urauga ni ona kairitu kanini. What are the signs arakuheta tuthererie like the first day wonire uyu tiwe aranjira ndute ni undu ungi. What did he do kana gukwira atia? One agathie kundu akaiga meeting arioka hwaini kabisa nona kuma thaa ĩmwe-inĩ kanitha ndanatigwo andũ matiunukire 5 ona kanitha-inĩ rĩ gũtiarĩ na andũ aingĩ ona ndekoraga rĩmwe ndĩ iki weekdays ona Sunday ndikĩrĩ kuo unaona nĩ Monday to Friday na kanitha gũtikĩrĩ na andũ aingĩ na ũrĩa wĩkuo nĩ kĩandĩka nĩ athire maũndũ make na inuka rĩu nĩanjĩraga ndũkahinge kinya njoke gukinyire thaa ĩmwe gukinyire thaa 2 nĩarĩoka na oka nĩarenda gũkũbutahutia hau ona kwĩ rĩmwe kũhinga mũrango akagĩka ũrĩa gwĩka nĩũrateng'era kairĩtu I'm very sure ndagwĩka ũrĩa gwĩka na the first day. Yes. The first day he amekire advances to you rĩ nĩ wamwĩrire ca kana nĩ ũkũmwĩra no kana whatever? Okay, ndiahotire kũmwĩra no tondũ ndarĩ na reke njuge nĩ guoya no ũrĩa ũngĩgĩa guoya na kwĩ mũndũ ndũrahota kuga no rĩu ona oka ani approach rĩ I agreed. Not in wendi wakwa kuma thĩinĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramwĩtigĩra nĩ mũndũ itarĩ ndarutithania wĩra nake rĩngĩ but nĩ ndĩramwĩtigĩra gũkũ nĩ kũgĩire heho na rũgano nĩ rũritũhire mũno tareke ngũrie kairĩtu I'm still on the first before anything else iciarĩtwo I'm still on the first day muthuri uyu ni guka oka etindikiriria hari we kana ni ekwamba kwaririe ni ekwamba kuhe na ciugo nigetha umenye mundu uyu uri darajuka wega asa ndagerire kobuothe direct tondũ nĩ kũnjĩta ofici yake nona ũrĩa cikogo cinyitanĩte ya secretary nĩ yake nĩ kũnjĩta nyume ya secretary ĩyo ndaikaraga thiĩ yake anjĩre ndĩmũikarĩre ena kora hĩndĩ ĩyo ndakĩrutire nĩarutire na nĩ hwaĩ-inĩ ndũĩ mũtumia aroiga wĩra nĩ ũkũmũikarĩra? Of course. Jesus Christ of Nazareth. So maundu maya mothe marekirwo wabici-inĩ yake ya kanitha? Yes. Tajĩra atĩrĩrĩ we nĩ